nä itere na kana ikereka rä a kerä tå gä cokereria thä-inä wa tabarä itå ya kä må rä må thenya wa må thä tå kä aria maå ndå matiganä te twä na ndagĩtarĩ Peter Kĩariĩ Njoroge o ũndũ ũmwe ningĩ ndagĩtarĩ ndagĩtarĩ D Nyamũ Njoka na ndũrĩ wanjĩra D nĩ kuga atĩ wanjĩra T nĩ kuga atĩ nĩ ngũrire nĩ Timotheo nyara gũikara ngĩraga andũ atĩrĩrĩ he kaũndũ baba ũkũrĩthagia ũhoro wĩgiĩ rũkemi nĩguo ningĩ tũke ũhoro wa irua rĩo rĩene na makĩria ona hĩndĩ ĩyo warĩ ũhoro wĩgiĩ kanitha yatonyeire harĩ ũhoro ũyũ kĩ ndagĩtarĩ ngwetire atĩ okorwo wothe ũruĩte kũrua mbere nĩ kũheo kĩrĩra kerĩ rĩu nĩ ũhoro wa kahiũ na thĩinĩ wa kũheo kĩrĩra irĩra icio mũndũ aheagwo kĩhinda kĩu irua rĩu nĩrĩo rĩtagwo irua rĩa ũmũ na rĩu thĩinĩ wa kĩrĩra kĩmwe kĩrĩa kĩritũ mũno kĩrĩa ingĩenda mũgĩkũyũ wothe arurumũkie na rĩngĩ ndarĩ akĩigua nĩ kĩrĩra kĩu kĩa ngemi tondũ mwana aciarwo nĩ mũtugo witũ oigĩrwo ngemi 5 wa kahĩĩ na oigĩrwo ngemi 4 wa kairĩtu icio nĩ ngemi 4 kuongerera 5 nĩ 9 na he rũkemi rwa kũiyũrĩria 9 mũiyũru ũcio rwĩtagwo rũkemi rwa atumia igoka ngemi 10 9 mũiyũru wa ngemi na gũtirĩ rũkemi rũtarĩ rũrongorerie rũhana sakramendi mũndũ akiuga rũkemi rũu rwĩna mahoya marĩa Ngai arahoywo nĩgetha mwana ũcio aikare na irathimo icio rĩu tugĩrĩre wa mbere nĩ ũthamaki na twĩga ũthamaki nĩ kũhota kwĩyaria na kwĩyarĩrĩria wa kerĩ nĩ ũrathi nĩ kwaria na Ngai wĩ mũrathi we wĩ mũndũ woimire kwĩ Ngai ũririkanage kũrĩa woimire na ũmenyage na kũrĩa ũrathiĩ koguo ndũkae gũtuaga tondũ tarĩ kũndũ ũrathiĩ wĩ kana wĩ kahĩ wamenya gũthiĩ hĩndĩ ciothe menyaga umire kũ na ũrathiĩ kũ na ũtige gũte mathaa maku koguo gũtirĩ na itemi rĩa gũkorwo wĩ mediocre hakuna wewe nĩ gũthiĩ ũrathiĩ ti Ũgĩkũyũ-inĩ atĩ kuma rĩrĩa rĩriuma ngo-inĩ rĩrĩa rĩcoka ngo-inĩ no rĩrathiĩ koguo no rĩrathiĩ rĩu wa gatatũ nĩ ũgo nogo nĩ taranda iheo iria ciothe mũndũ ahetwo nĩ Ngai kana nĩ ũturi kana nĩ kwaria makĩria kana nĩ ũthondekani kana nĩ kwaya indo kana nĩ kũrĩithia kana nĩ gwĩka atĩa maũndũ mau mothe nĩ ũgo mũndũ wa kuga atĩ nĩ ndĩkanda ya moko ĩtarĩ ũndũ yũĩ kĩhote kuga andũ ta acio nĩ akũhũrwo hĩ morio nongi onoko nĩ wĩra wa moko ũraruta ũrute wega na ona waruta wĩra wa gĩko atĩa warema wethambe mwĩrĩ mwega no maguta ũguo nĩguo baba ainaga hĩndĩ ciothe mũgĩkũyũ nĩ mũrĩmi no agĩthiĩ rwĩmbo athiaga akĩhenagia ehakĩte thĩrĩgo na maguta warema wĩthambe ũguo nĩguo wa gatatũ rũkemi rwa kana nĩ ũtonga gũtonga na gũtonga nĩ kona gĩa kũrĩa na ha gũikara atĩ ndĩ mũndũ wa kũhoya koguo mũgĩkũyũ akahoya mwana ũyũ ndakanatuĩke mũthĩni ũkaga kĩene agatonga na gũtonga na mwana wĩkĩo ndagaga mũthambia ũguo nĩ kuga ũhoro ũcio wa andũ athĩni akwara moko gũikara na tũbakũri nĩ ũhoro ũgegagia ona ngoma cia Gĩkũyũ mũno mwana wĩ mũreri ndariaga mai mwana wĩ mũreri koguo ũhoro wa ũtonga basic needs koguo na mũndũ wothe ũthamaki wothe mũndũ ũrathamakĩra Gĩkũyũ acoke gũkorwo kwĩna Gĩkũyũ agĩĩkia thĩni kĩũria kĩnene mũno kĩũkũrio igũrũ na thĩ mathĩnire atĩa nĩkĩ gĩaki nĩ riũa rĩtarathaga kana nĩ mbura ĩtoiraga nĩ riũa rĩtarathaga kwao ciũria icio nĩ ikũrio na baba kanjĩtĩkĩria nĩguo ote gũikara ũgaikaraga ndigũkũhe mothe na twakĩrĩra tukĩa kĩmũrĩ onawe umagare ũthiĩ ũkamathe kĩrĩra baba tutikore tondu ona ngirora haria ndauga ũndũire na kanitha nayo nĩyo na ithenya kĩnjũria atĩrĩrĩ nĩguo ũtuĩke mũthuri ti Njoka nĩ aratongoria irua kanitha-inĩ rĩ guokire atĩa nĩ ingĩakena korwo mũthuri ti ndagĩtarĩ nĩ arĩkia ũhoro wa ngemi because I think nĩ tũgatwarithia kaũndũ tũkarĩkia nĩgetha andũ arĩa maratwĩrorera
na aria maratuthikiriria magatuika ni maguteithika no riri kejuke kiuria giaku na no kiugwenda gucokia straight away gitumi gia gwika uguo ni deliberate ndugaikare hau tu o kimuri gigute ona we thiu kahunge ona we thiu kamathe tondu mwana waku gakorwo kiruirie nituo haya kejuke haria riri twikire uguo kuria Anglican Diocese ya Thika ri twambiririe diocese mwaka wa 1997 now 1997 andå aingä nä må kå ririkana gatagatä ka mä aka twaheo wä yathirä wä å rä a twarä naguo må ingä andå maumire detention magä å ka magä kora atumia moirwo nä andå angä magä å ka magä kora andå nä mathamirio kå rä a mamatigä te so twarä na mä aka 15 ya kå geria gå cokereria o må ndå akä geria gå cokereria andå ake na hä ndä ä yo rä icio cia atä culture å ndå ire na å rå rä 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 backburner ikiambiria gucokana thutha priority it was not a priority tondu no ambe wethe mutumia athire mathamirio ku tondu ni kuri andu watigire ore nguruone ugithamio makirutwo ore nguruone magioka magitwo rari gukiuma kia bag ni kuri andu watigire rodiani hindi ya bara makirutwo rodiani magithie magitwo kabaru no muthi mari okuo riu wathire rodiani gwetha andu na matwarirwo kabaru so twari na kaida ka miaka 15 taru let me use this example he muthuri ni mukura kuru kuri nie au ma detention atigite andu ake kundu na kumuranga o kathie kumetha ri athiururukire 1960 au ma detention athiururukire agithie na ikuru kuregwa ni mathamire ni mutumia na ciana ithatu finally akorire mathamire majengo ya Nyeri. Now you can imagine ni muongerera ciana eni atata eni utigaire ithatu na riu atuire thaga mutumia na ciana ciake athire agikora mathamire majengo ya Nyeri so challenge ya rurire rwitu na gutiri andu mathamirio aingi a rurire rwi thini wa bururi uyu gutiri andu mathamirio aingi ta agikuyu arume no do oremi ni undu wa kuruira wiathi wa bururi uyu tupo ndakiuga matirakiremera wango thirikari ya wango you can see ni undu wa uremi no uremi ni negative andu acio maruagira wiathi nigetha we nani he mundu tukwaragia horo wake nake na mundu gutithwo wa Njoroge augaga ni gitoi gigwa kio mucii ndona riu andu maraugaga Teresa May angiratwirire kuria matwarire mbirira ya Kimathi athi ati riu mundu gwitwo Ndiritu ri andu acio miaka 15 ya wathani wa Kenyatta ri yari ya consolidation issues of culture backburner tuoka miaka 24 ya kuigioterwo maundu maitu ma rurire maharagana na riu riria turambiriirie ri ni kwambiriria gutwiriria kwahanaga atia gwathiaga atia kwahanaga atia so mundu gwitwo society does not live in a vacuum irua no rirathie na mbere titori ari abangagwo mbere ya 1950 tondu mbere ya 1950 ni gwakoragwo na mitaratara miega bururi wothe wa Gikuyu ya irua no thutha wa 1950 bururi wambiriria tondu emergency kideclare 1952 bururi uyu wanungite bara 1950 1951 na 1952 wanungite bara so emergency kiambiria 1952 kinya 1960 bururi uyu gutiari na mubango wa marua ona twaheo wiathi 1963 gutiari na mubango wa marua ni waigua we mutumia kana muthuri ukoya mwana waku aingi maturwire thibitari so kuma ni mundu gwitwo Mwai wa Kibaki okari nirio 1995 ri 1995 kanitho kiambiriria kuona there is a danger here tondu ciana iria ciaruira micii kwina ugwati tondu ciana iria iraruira micii irakorwo ni anake igathomithio maundu matari mega ma muturire bangi makanyuithio bangi makanyuithio njohi makarutwo horo wa maundu ma immorality makarutwo makaingĩrio ngurubu-inĩ matagĩrĩirwo nĩ kũingĩrio kanitha ũkĩona ai haha nĩ tũkũnidi ku address this issue na nĩrĩo ithuĩ Anglican Diocese ya Thika twambĩrĩirie
undu twetaga that program still goes on. 1997 1998 tukiambiriria kindu twetaga program twetaga initiation and counseling program nigetha tukera Kristiano itu atiriri handu hakureka ciana ici ithi ikarutwo ni andu magucitwara na njira iria atari njega ri turehere ciana tuguciruithiria gukanitha-ini tukabanga ciana cia ihi igoka thiku ithatu mbere makarua magaikara thiku ithatu thiku ya kanari airetu nao magoka magathie kirathi kiao na anake magathie kirathi kiao riria maguthomithio maundu maria makuhutia o sex tondu twambiriria kwaria uhoro wa mundu gwitwo topic iria tukuhunjia ta peer pressure topic iria tukwaria ta drug and drug abuse maundu macio ni makumahutia marieri no twambiriria kwaria uhoro wa maundu manake tukaiga nake mwanya twambiriria kwaria maundu mairitu tukaiga iritu mwanya but this is the crux hingo ciothe tugithura andu aria maguka kwariria ciana citu na niguo na kuria mbere mugikuiwekaga ugigathurwo gutuika mutonyi murutani wa kirira warora gwakorwo wi mutumia ukarorwo gwaku mucii kuhana atia ciana ciaku urarera atia no utuike kionereria kiega hari ciana icio iroka kwariria akorwo wi mundu murume tutingigwita uke waririe ciana cianake angikorwo ndurungiriire maundu-ini maku na kwari bata muno na kwi bata muno no muthi aria othe marara ni program cia initiation and counseling programs aria othe marara ni program cia irua kwi bata muno mumenye mundu uria mureta wa guka gutara ciana cia iritu tondu ucio ni agutuika to a major extent ni agutuika role model wao uria mugwita okiaririe ciana cianake mukarora mundu uria mugwita ndakae gukarute ciana wega-ini wa Ngai kana wega-ini wa muturire amatware njira itari njega. So it is very critical na nikio gikuyu-ini na kuria mbere and I want to repeat this na nigwenda andu othe muratuthikiriria na muratwirorera muigue riria athuri mambiriria program ya guthomithia ciana ciao cianake na macoka mabanga uria ciana ciao ciairitu nacio ikurutwo kirira ni atumia matirahurana na kanitha na tutiri hindi tukoragwo tukihurana na kanitha kana turi athuri kana turi kanitha-ini tukirani these programs ni jiguite comment mundu gwitwo ndagitari ni jiguite comment andu makiuga atiriri andu ani maratucokia na thutha kuria tumire no ngari gwatiriri angikorwo tutikuhe ciana ici muthingi mwega ri makahota kurugama atia tumere inediritu tumere ni waugirwo rukemi rwaki ruthamaki tumere ni waugirwo rukemi ruthamaki na turute mwanake ucio uria agirirwo ni kwiyaragiriria egatagati na mbere andu aria angi gwikinya ni waugirwo rukemi rurathi uririkanage muturire waku to wo muthi wina muturire rucio na wina muturire final ri ukauma thini wa thino uririkanage ati wina muturire wogo na ndauga ugo ri please tigai kuri mitiugo ati no guthukia mbugu ni mwataririo wega ni professor ati ugo ni iheo iria mundu ahetwo ni Ngai ucirutithie wira ukaugirwo rukemi ruotonga no tonga gikwigwire ndwonagwo ni ithayo na ningwenda gucokera o ringi ati ciana citu twagirirwo na gikuyu tuire rutaga ciana ciake ati ndukaneterere utuike mundu wa hici na he na kababa wirute kuruta wira uite thithino yaku uria indo ciaku waikara handu akorwo ni uguikara handu ndiritwa njiraga ni ndaga guikara akaugaga cini ciakwa ndiraria
ate Tiuti. ndĩrenda gwĩtungata tiwikarage Na ndigathĩnio nĩ mũndũ. tiwikarage handå wä rage andå atirä hä na ndå kä ngå rä re gacuba o må ndå ahä tå ka ndå kä ndingä re kä ng'ori rä rä a må gä kå yå akinya handå hakwä raga andå ndigä ra kä ng'ori na wä na moko na magå rå na athuri ndona ha TV nä makiuga atä wonje gå thå ka gwa ciäga tikä Tikwĩremwo. tikwiremwo wä na meciria ngai akå hete no coke å tuä ke wåi ngai å rä ikaraga handå wä rage andå kambĩni cioka mũthuri tawe akauga agũrĩrwo mandathi mũng'etho ngai tå teithie ndikwenda gå thiä makä ria ma hau no ngai tå teithie tondå rũgamĩra nĩguo ona ũcokacoke thĩ tondũ ndĩrenda kuga ũhoro wĩgiĩ society ona ũrĩa ĩkoretwo ĩhana nĩ agĩtũtarĩria kuma mbere ya independence gũkĩrwo mbara nĩguo kuo Kenyatta nĩoka Moi nake nĩoka na rĩu ningĩ nĩ 1997 na thengio aikoro nĩho mwambĩrĩria 1987 tũndaneyũria kĩũria kĩu hihi ũhoro wĩgiĩ kanitha nĩguo watonyeire kũ no rĩrĩ atĩ mwanake ũyũ wothe rĩ ti event ya rĩrĩa agatemwo no ĩkoretwo ĩrĩ process atĩ nĩ ciana ngai atũgwatĩtie ngwatio ya kũmũrerera gwakinya atĩa baba rĩrĩa mwana ũyũ arathiĩ gũtemwo kana mũirĩtu ũyũ arathiĩ ũguo woiga kwa ũmũ niĩ ndikuoneka ngwenda kũnengera mũndũ na rĩngĩ nĩ mũrahuhu mũndũ wa mũrora ũguo ũrĩa kwĩragwo warora mũndũ ũyũ nĩ ekinyĩte nĩ arũgamĩte we rĩrĩa arĩ mũirĩtu rĩ ahanaga atĩa mwanake ũyũ mũthuri ũyũ rĩ na mũndũ anjĩraga atĩrĩrĩ ume kĩrabu ũraire kĩrabu ũcoke ũtuĩke nĩwe ũroka kwarĩria ciana cia ihĩ rũcinĩ ũkĩnungaga njohi baba maũndũ maya megwĩkwo atĩ tondũ rĩrĩ no tuge atĩ 15 years cia Jomo Kenyatta 10 years cia Mwai wa Kibaki and now tũrĩ na Uhuru Kenyatta as a president kũria nĩ atĩrĩrĩ nĩ atĩ tũkuga atĩrĩrĩ ona mũgĩkũyũ egĩtĩ-inĩ rĩ maũndũ macio nĩ maroneka ona ũrĩa mũgĩkũyũ onake ebangĩte ararera ciana ciake aratherema atĩ o ũrĩa tũrakumio thamaki noguo maũndũ manamo maroneka thĩinĩ wa mĩciĩ Rĩu rĩ tareke njarie ciugo na ihana o ta ciugo cia ũrathi icio warathi ndũĩ twĩ kĩmũrĩ twĩ kĩmũrĩ-inĩ gũkũ kĩmũrĩ mawatho mothe nĩ masuspendagwo atĩ mĩaka 55 ya kwĩyatha tũtingĩcioya oro ũguo tarĩ makaũndũ kanini 55 years is a half a century na andũ maikarĩte na thayũ bũrũri-inĩ mĩaka 50 andũ magaciarwo magetwo guka meyathĩte na nĩguo twaragĩria arĩa rĩu nĩ athuri tukamera ithuĩ twaciarirwo twĩ subjects of the king of the queen ũyũ ararĩ gũkũ owe kuo nĩ prime minister ũcerete no ũrĩa mũkũrũ thirikari ya Wangũ Wangũ we mwene na Wangũ arĩ kuo arĩ o muoyo Queen Elizabeth na akaigĩrĩrwo thũmbĩ nĩ twamũthoitheire atĩ mwamuinagĩra atĩa tukamũinĩra ngai ya mũtũ God save our gracious queen ta nyinĩrai rĩu rĩu nĩ rwĩmbo rwa igongona rwa thamaki ũcio wathanire kũndũ wa Wangũ na thamaki ũcio nĩguo mũgĩkũyũ akararagia atĩ kĩbandĩ gũthiĩ kuoya gĩkandĩkwo declared national status British mũthuri mũgima agakua kĩbandĩ of Kikuyu tribe gũtiarĩ rĩtwa Kenya koguo mbere mũthamaki wothe ũrathamaka amenye rĩtwa rĩu Kenya nĩ gũciarwo rĩaciarirwo nĩ ngai kwenda rĩbatithĩtio na thigino na thakame ya andũ aingĩ rĩu twĩ harĩa hegiĩ woria mũthuri eha kana ararũmbũiya ciana ici ciake aracitiganĩirie atĩa inyuĩ mũrathikĩrĩria thĩinĩ wa mbũri cia kĩama ona ene John ũtete mbũri cia kĩama hena mbũri ĩmwe yariganĩire mbũri ĩmwe ĩkĩriganĩra andũ mathiĩ mahakanĩrwo na magĩthiĩ ndegwa na magĩthiĩ horio he mbũri yariganĩire na nĩ mbũri ya mwana wathoma kĩrĩa gĩkũrũ ũrĩa gĩkũyũ gĩathiaga wona warera kuma rĩrĩa warĩ kamatimũ tũkenge ũgĩciara ũkĩrera magĩtũrwo ndũgĩra magĩtherũ magĩkinyagia mĩaka 10 teenagers kũrua rĩu nĩ mekwenda kũrua ũtanaruithia
ciana ciĩrĩ ciambĩrĩria kũruta tũthetha ndũgũ nĩguo kũrerwo Rĩu na ihĩrĩ ciambĩrĩria kũruma ũtanaruithia na andũ mathikĩrĩrie tondũ mane kwĩriganĩria andũ meriganĩirie he mbũri ya mwana we ta mũciari ũgathiĩ cukuru ũkaruta mbũri ya mwana tondũ nĩũkwenda kũruithia ũkarĩmĩra kĩrĩra mbere ciana itarũ iratwarwo mbere wambĩrĩria rĩu kũharĩrio we ta mũciari ũratũraga na ciana ngenge andũ twana no rĩu twana ũrahũraga rĩrĩa ũkwenda ũgatũma harĩa ũkwenda rĩu merekeire kũpromotwo matuĩke anake gathenge matuĩke aciario nao matongoragia young adults matongoragia atĩ andũ acio we mwene rĩu ũkamba kũrutwo ũhoro tũracaria wa gwĩkinya kana wa mũkenere kana mũnyire wa njohi wa andũ mena ciana ng'ima ũkamba ũkarutwo ũrimũ ũrĩkũ ũcio tondũ rĩu aciari ũkeheria ũrimũ na nĩmekuona morio kĩũria na ingĩ matirĩ maruta na mbũri ĩyo nĩ ya gĩthomo mbũri ya mwana ĩthĩnjagĩrwo gwaku mũciĩ nĩ celebration nene mũno ya igongona rĩkagwo na nĩ ngwenda athuri-inĩ kũrĩa guothe mũranie arĩa mararirikana na marutĩte kwĩ matũra maruta mbũri ĩyo ya mwana mbũri ĩyo nĩ thigũkũ nene mũno ya family mbere hatirĩ mwana wa nyũmba yaku ũciarĩte wĩha each and every member of the family must be present for that ceremony nĩ korwo nĩ ũciarĩte ciana nja ciothe gũka icio andũ nĩ iria itakĩoĩkaine tondũ itikĩoĩkaine ciana nja nĩ cia nja na hĩndĩ ĩyo nĩguo athuri meũka gũkũhekerera atĩ rĩu wanerekera kũgimaria rĩu nĩ ũgũtonywo ndũgĩra nawe nĩ ũgũtonywo kwanja hena ũmũ mũritũ mũno ũngĩ rĩu wa ũciari na hĩndĩ igongona rĩgathondekwo we nĩ ũgatonyio thĩinĩ na no kwa mũtirĩ mweka ũguo na ciana ciaku ũiguo gĩtĩ-inĩ rĩu kĩa igongona ũikarĩrio gĩtĩ gĩaku kĩa mũthĩnjĩri Ngai na andũ aku othe me hau ũmahekerera ũkunũrwo rĩu mwĩ hau matarĩ meka ũguo ndũĩ nĩtũrakĩmera nĩ magĩrĩire gũgĩka o tũkĩmateithagia tũgĩcokaga rũĩ kũhana horo wa gũciarwo rĩngĩ no nginya andũ maciarwo rĩngĩ nĩgetha ona ũtũũro ũgĩe cama na andũ mahota kũũkũngũĩra rĩu nĩ wahandwo gĩtĩ-inĩ watuĩka mũgongoni wa gwaku tũtarũ he mũndũ mwĩtigĩrĩtwo mũno watuĩka nyamũgo etagwo kĩgotho nĩ kĩgotho baba na kĩgotho tũkĩaria ũhoro wagu tondũ nĩ warĩtio nĩ mũthuri wĩ haha wandĩkire tene wetagwo wa Kang'ũ kĩgotho nĩ ũhoro ũcio wa ngotho nĩ igema nĩ igema ĩtagwo atĩ nĩ kĩndũ gĩa gwĩkĩra guoko gĩa kũgemia nĩ ithaga nĩkĩo ithaga ndĩracaria nĩ ithaga rĩa guoko na gĩkorwo maicũhagia rĩrĩa mũguongo na magerekanagia na kĩoneki Gĩkũyũ oimĩrĩirwo nĩ mwene Nyaga o rĩmwe tene mũthuri mũthaka mũno na gĩthii gĩake na ehumbĩte mweri ta ngotho mweri wekĩrĩtwo nĩ Ngai guoko-inĩ gwake kwa ũmotho na nĩkĩo ona tene ciana cia Gĩkũyũ mweri wĩ nja ciana ciothe no nginya ciume nja cikone mweri na ikũngũĩre ngotho ya baba rĩu na athuri nĩ magĩkagĩrwo ngotho ĩyo ya gũtuĩka athĩnjĩri Ngai kwa mĩciĩ twĩ mbũri-inĩ ya mwana tũrenda athuri moe responsibility yao na ũigĩrĩrĩki ĩno ĩrutwo nĩguo matuĩke wauga kĩgotho matuĩke igotho cia mĩciĩ yao rĩu na nĩ mbere ya ciana itarĩ iratemwo mbere ya ciana itarĩ irathiĩ kũrua rĩu mbũri ĩyo ya mwana nĩho rĩu aciari mekũheo kĩrĩra matekũhuhwo rĩu nĩ mũthuri na mũtumia wake na ciana ciao marĩ hamwe mekwao nyũmba rĩu ithuĩ twĩ nja arĩa mokire nĩkuo mwathiĩ na mbere na sherehe no kũrĩa inyuĩ mũrarĩa no igongona ene igongona me thĩinĩ wa nyũmba nĩ manyitirwo nĩ matwarwo kuo rĩu maheo kĩrĩra na mbica ĩyo nĩ nene mũno ya mũndũ arurumũka ona roho mũtheru nĩ aiguagĩra athuri tha nĩ ũrĩa mahatĩkagwo ona ũtaroĩ kwaria ũkahingũka kanua ũkambĩrĩria kwaria na thiomi tondũ ũkakunũrwo athorogamĩra hau baba atĩrĩrĩ baba rĩu rika rĩrĩ tondũ twenda kuga atĩ ũhoro wa gũtemwo nĩ kaũndũ kanini mũno nĩ ũhoro wa process ĩno yothe na kĩo tũraria na ũhoro wĩgiĩ igongona rĩa irua nĩ atĩrĩrĩ rĩu rĩ nĩ wagererio maũndũ macio nĩ waikarĩrio gĩtĩ nĩ watuĩka mũgongoni kana kĩgotho gwaku na nĩma mwanake kana mũirĩtu nĩ magĩtuĩka rĩa ũmũ na rĩa gũtemwo behavior
mundu ruithitie nä arä å tiganu na må ndå taruithätie mwana wake Of course. ä tondå maita maingä nä å kuona atä rä rä as if there is no difference No. nä acenjagia icera No, rĩrĩa ũkũigua mũthuri nĩ aruta mbũri ya mwana na ikario thĩ nĩ athuri, eragwo nĩ athuri atĩrĩrĩ, na kũrĩkĩrĩra tũgũkinya handũ tũtinie tondũ kĩu nĩ gĩa kĩama irĩ. Eragwo nĩ athuri nä atĩrĩrĩ, tũramera mathiä magethe makenjere eragwo nĩ athuri atĩrĩrĩ, kinyagia rĩu hau wakinya rĩ, harĩa werekeire rĩ, ũmenye mũtũrĩre waku nĩ ũgũcenjia. nä maå ndå marä kå No mũtũrĩre waku ũgũcenjia tondũ rĩrĩ, nyũmba ĩno nĩ yagĩa na arũme aigana, erä tondũ mũrũguo nĩ arĩrũga rĩu Nĩambĩrĩria kũruruma. mwanake arua harĩ ndacokaga kũhũrwo, ahũragwo na rũrĩmĩ. Ndũngĩoire mũtĩ ũgũthe mwanake arĩ kũrua. Mũndũ wekaga ũguo na warĩ mwĩtĩkĩrie ũguo rĩ, no nyina wa mũndũ. ona rä u Ona rĩu nyina wa kå mũndũ ringa rĩ, na gä cinga no arakare wĩke kaũndũ silly oe na kũgũthe. No ithe wa mũndũ mũirĩtu arĩ kũrua, mwanake arĩ kũrua, ndangĩamũgũthire. No amwĩtire amwĩre mũthuri ti wa ũka toka tumagare ũka twarie. Mwanake maigue handũ hau hagwetwo tondũ monaga kaigua thoguo agwä ta metigĩre manyina tondũ ngona mũthuri egũkira ndanakira tondũ ndå na å yå å rä må theca ndå gä ra ya mbere nĩ njikaraga rĩrĩa ngwĩka magongona ma ngurario rĩ, nĩ njikaraga ngĩririkanagia arũme ona atumia na andũ othe atĩ guoko kũrĩa kũrathimanaga nĩ gwa ithe wa mũndũ. It is both biblical, it is also cultural. Harĩ ithuĩ guoko kũrĩa kũrathimaga mũndũ nĩ gwa ithe wa mũndũ. Na rĩrĩa mwanake arua angĩka kaũndũ karakaria ithe amwĩtaga thingira, magaikara thĩ makeranĩria mũriũ rĩ, kwanza rĩu agĩkorwo nĩwe mwanake wa mbere kũrua, ndũrĩ gwĩkwĩyauga mwanake mũkũrũ na ithe nĩ ũndũ ũmwe. Rĩu magagĩikara thĩ makerana atĩrĩrĩ, nĩwe mũriũ tondũ mũciĩ ũyũ rĩu nĩ ta witũ nawe rĩ, tondũ itarĩ ho nĩwe wĩho. Rĩu nĩ ũĩ weka kaũndũ kau ciana cia nyũkwa nĩwe irorete, no iragerekania wagera hau nĩ ciana ici ciothe cia nyũkwa igũka irũmĩrĩire hau, na nĩ ingĩkorwo itarĩ ho mũciĩ ũyũ nĩ ũgakũgia. we nĩwe ũkanyita mũtwe. Ingĩkorwo itarĩ ho mũciĩ ũyũ wa nyũkwa, ciana cio nĩ wĩkaga ũũ, mũciĩ ũyũ nĩ ũgakũgia kana ũgathira. Mũriũ no wĩtĩkĩrire ũcenjie. Rĩu kambire rũthanju rwa rũrĩmĩ. Rĩu mũthuri akerwo kuma hau, aruta mbũri ya mwana, akerwo kuma hau, rĩu kũrĩ mũndũ ũtangĩoya mũtĩ ũgũthe, no mwaririe nake. Aria na mwanake arega gũcenjia rĩ, akamwĩtĩra athuri, njarĩriai na mwanake ng'ania. Na nĩkĩo gĩatũmaga mwanake arutĩrwo mbũri ya hako rĩ, mũthuri anyitaga mũriũ guoko, akera athuri na kĩama na bũrũri, mwanake wanyu ũyũ nĩ mwamwĩtĩkĩra? Kĩama gĩkauga nĩ twamwĩtĩkĩra, tondũ aramera atĩrĩrĩ, kwĩ maũndũ merĩ ngwenda mwĩke na mwanake ũyũ wakwa. Mwanake ũyũ wakwa mũmũrute kĩrĩra, na nĩ wĩrirwo nĩ mũndũ ũgwĩtwo ndagĩtarĩ atĩ kũrĩ kĩrĩra ũyũ ũtangĩhe mũrũguo kĩheanagwo nĩ athuri angĩ. tondũ mũndũ enjaga igoti Right? Mwanake akerwo nĩ athuri, rĩu tondũ nĩ twaheo we nĩ thoguo, nĩ tũgũkũruta kĩrĩra, nĩ tũgũkũruta maũndũ ma mũtũrĩre marĩa wagĩrĩirwo nĩ kũmenya in terms of your responsibilities, in terms of your relationships. Mũikaranĩrie nginya wa atumia. Ũrĩa ũgũikarania na atumia kuma nyũkwa, kuma arĩa nyũkwa, kuma ciana iria ciarĩtwo mũciĩ ũcio wothe wa thĩinĩ wa mũhĩrĩga kana ithaku. Ũrĩa ũgũikarania na mũndũ wĩtagwo mũndũ wa nja, nĩ mũtumia, nĩ mũirĩtu, nĩ tũirĩtu, ũrĩa ũgũikarania nao
Mothe kimuri gitire thina. Then ugacoka ukerwo andu aya nini hari we ri u niguo rikaranagia nao ugatarwo ni athuri na athuri magacoka magakwira atiriri no ndukaririkane ndiritu tondu ni uraruire ni uri batara kugea na mutumia na wabatara kugea na mutumia ri ni ithuĩ tũgagwethera ni ithuĩ tũgathiĩ kũracia kũrĩa ũrathiĩ tũgakũgũranĩra ni ithuĩ tũgakũgũranĩra. Now and this is the challenge ona ya kanitha no mũthĩ andũ amwe a kanitha-inĩ maugaga atĩrĩ hihi nĩ twatigirie ũhoro wa mĩhĩrĩga no ũhoro wa ma nĩ atĩ rĩrĩa mwanake ũmwe wao wa ngwatanĩro atuĩka nĩ agũthiĩ kũgũrana rĩ moragia ithe arĩ ha. Iyo ni culture. Rugamiro hau baba. Rugamiro hau baba. Tukorwo tuguka ati mwanake riu ni arua na mbere riu kuheanira uhoro igikirira kiu. No tuguka ati riri. Ati riu tondu ni arikinya kuguranirwo ri. Hena handu ndirari muthuri aroka kuga ati riri. Turakorie muthuri ucio ni mwega i. Ndwe ni muhonoku. No akanitha wangawangani araugire tuke uria tuhana. Ndamwe riu kira weka ni kiega uoya. Tukwamba guikiria hanini tugicokeria kahinda. Atari harani tugicokeria ikereka ria gutiriha.